we no uratwitigereire twi sawa ndugithondeke thumbnail bogwa ke ngwira muthuri thumbnail kindly ai magongona maindo ciothe ona muthuri hiti ngai ai muthuri ti Rusho ati magongona maindo ciothe ngai arikia kurega Jesu athinjirwo agituika ndurume aigongona ngai etagwo ti Jesu ni igongona ati o mutheru ni mai magutheragia andu yes tuyoni twiriga tene tuyoni ni geithia ma ndiakiranya aya kai korora kunyina we ni kokite ndigetikira korora ngeithio guo niki igugukenerera we ndurakenerera brother atiri maithe ni koroira atiri ni marutanagira wira ko muri anini no mungethire na mami kana ngai wo ati mwathi kambe ndagwira mami marutaga wira nginya ukaboeka mwathani agocwo nyina ngawao na nimerigaine sadi ukaigua hindi ugathii ugaikara handu ta haria tondu rakienda atikiria tanire wira ukaigua akwite karwimbo Jesu ne muri agothige oiraine eni alafu makanyitana moko makahoya no riu mutumia ungi ni amwitururira ukaigua maguthite ihoya na muguthia thoko aya he andu mundu uradiga ndakora ati kumekunjo kumekunjo na nani yes karibuni sana umuthi twihana Mr Rusho Rusho Mwangi Eunice Njuguna Shelmith Mwash Shelmith thauti twire uri hana Rosemary Washuka Githinji Kibe Shelmith Sofia Esther Samura Esther Samuri yakoragwo our number 1 fan atiriri Esther Samuri ni mwe ni muini ni muini he hindi twari na kiama kiria kiaini gia Korino ndimenyaga kuria giatharurukanire atiriri ndokirire muthenya umwe gikora gitire na riri ndari sekereta aya he wari mwandiki mukaru ndi muthomu kaunyonaga uguo muthuri yuga no guo ikirithagia aya ndi muthomu ni ndekire mathabu haya kwa ya mafio korora tari itheru ndegwa wikite mathabu ini ko ngenda uikarira hunjia uko na ciuria no maikarire umorie mundu aume aume show-ini uyu ni mundu aume show-ini uyu no aria heka ndaiho heka ndaumire studio na heka ndagwita na ngamiikarira rutige rugaga ndi we ni guthaka thaka we tukawikarira no neo kwanza tugeka live nigetha yume nigetha yume ati saimo kayuma kuyo video acha umuthi akiri Sunday no amenyeru mundu agithiite kanitha no nginya ugagikira thuti uguo riu no wakiona muthenya wa Sunday ni nyenda gwikira thuti ni mwathakara na he mundu rakwirire nduri muthaka he muhunjio randario karenda kuhuthira kimwiri niki tondu ni akwirire nduri muthaka nyingire ke ngwire it is so wrong by the way we as a gospel minister like njugi uguo go criticize mundu uri ungi alafu tutire twate tutigateanire mauthi ona to gutianira mauthi tigikoro jikaraga oi mundu raje ko ate kujira ino ikaraga ate kai na we thiko ici ni mundu ni ararumwo na ojo wake uthukite that is so wrong okire mundu riri mundu hau gwa muceke ogwa kero ati agikira ati stokini ndune agihana buraithi ai ono inema tautikire tini uri hana yani urerwo na tumetire ni mundu riu gwituge wiri wina bogoro no na wina bogoro uguo hau riu ni athie muno enda juga ina bogoro yani na thina acoka kuigwa thiriri ngai uyo ngingira ati kindu tu ati stokini ndune agihana buraithi kai hau hari ona kiria we riu ri uri okuo ngai ni akumenya he hindi urahurire thimu uranjira ni utarirwo matuku ma gukorwo tari muoyo na ona nduna gititirithia ndeto icio tondu turari thimu-ini na nguciria nikio iyo niyo topic ile nginya twekira muthenya wa umuthi tondu ni ngwenda umuthi ni ngwendaga tuhutio hanini tabike ngwire nigetha tukinya haha uguo no he maundu maingi muno matari ma rekondwo nginya ukagikara haha uguo ni gutie studio ndionekaga ati uguo itari andu
ati to gatwaigarira ni he maundu mekikaga behind the scene maingĩ mũno niguo andũ monaga tu video ona kũrĩa guothe mũndũ anathie andũ monaga tu video yarekererio matikoragwo moĩ guthiaga atia. Very true. Video yakwa ya mbere ya gwĩkĩrwo nĩ mũndũ YouTube nĩ mũndũ wekĩra ti ndekĩra video yaninire gũcirĩ ta nini ta mĩeri ta ĩrĩ ĩgĩgekĩrwo nĩkĩ video yakwa ya mbere nĩkĩ na nĩ yakanda itanagio na America ũguo reke ndie gũtinda ngĩgweta ehe yani na mĩeri yothe nĩkĩ nĩ bara ũhoro yani ndakwĩra ũguo yani nĩ mĩeri ĩrĩ Now we are back. We are iniona Rusho igwa we are back akena. We. Don't know the muika. Katurathie gai akera move rĩu. Endi tokire sawa ndrona ndĩrathie. By the way rĩrĩ. Abathige. Nĩ harĩ bata gũthia tũgĩtarĩria challenge ĩrĩa mũndũ ageragĩra. Kai. Ni ndakĩmaka. Nĩ harĩ bata. Andũ aitũ pole mũno. Nĩ harĩ. Nĩ harĩ bata. Etio kuragia. Okuragia ĩrĩkũ? Iyo. They on your life. Iyo yoka life. Ati hindi wathie kuga no ona video yakwa ya mbere. Kengũire. Mweri da recordire kĩndũ mweri wena tariki 20 hau 21. Mweri wake? Wena. Mwaka ũrĩkũ? 2022. Ya kuheana na mũndũ. Na kurekodi na mũndũ. Video yarekereirio kĩndũ mweri wa mũgwanja tariki 16. What? Niki mwaki ũrire o hĩndĩ ĩyo tũkĩaria nĩ ũndũ yani anyway ona tutinera eroreri itu niki gwathi na mbere twambĩrĩria show Rusho ambia gũtarĩria challenges iria geragera kana ũrĩa atĩ video yake ya mbere yaregire kũingĩra YouTube thitima ciora ithuĩ na tũrauga nĩ tokeni tukarigwo atĩrĩrĩ kaĩ kambuni ĩno ĩharire ĩcokete na thĩ twageria gwĩkĩra tokeni na nĩ gũkũ kwĩna thitima gũkũ neighbor na nĩ kũ hĩndĩ twakinyire no ndirikana hĩndĩ ĩrĩ twakinyire gũkũ ũguo gũgĩkorwo gũkũ guothe gwĩthĩ na thitima no gũgũtirĩ no ndirikane na rĩko no twere andũ gũkũ nja mone ti itherũ kwĩna thitima gũkũ gwitũ nĩ kuo ciora na raini ĩno nĩyo ciakĩũra raini ĩno itũ na ndiũkaga nĩ ũramenya video ĩngĩ upload-rĩ nĩ ndakwĩrire ũngĩrora video ĩrĩa tũrekire last time rĩ ndamĩkĩrire kĩndũ yaregete biũ wanjiri wa import maita maigana ngai 15 yũ producer harĩa no na rwĩmbo rũrũ rwa kabakuĩte nĩguo ndakwĩraga rwa importagwo Simba Center rwageririe kũ importwo rũkĩrega na rũkĩrega he maũndũ twĩkaga ngũire he maũndũ twĩkaga ndambindire thiĩ ndĩ exportere rwĩmbo rũu ũguo na ndĩrauga ũguo andũ athondeki meho ndambindire thiĩ ndĩ niĩ export rwĩmbo rũu rũregete yani rwĩmbo rũu ũguo ũyũ no ngĩrora rũtikoragwo na rĩtwa rũtikoragwo na rĩtwa nĩ editor no to nginya editor nĩ eheririe nĩkĩ onire maũndũ marathakĩrigwo karĩ ngũri iroka atĩ ngai ũramonokia kuma ngũri-inĩ niĩ ndakĩmaka tondũ nĩ rwĩmbo ndambindire thiĩ niĩ export niĩ rũkĩrema andũ acio othe no nĩ Simba nĩkũ rũgerie kũ export rũkĩrema atĩ magĩtoo rũkĩrega last time video ndamĩkire kĩndũ kĩ thaa 5 ĩtiguo rĩu ti kũ export nginya kwa upload na kwa upload rũkĩrega na rũkĩrega video yakinyaga kĩndũ harĩa hakwĩraga ha processing ĩkarega ĩgacoka zero ũkanjia rĩngĩ yaikarire ho processing for more than 20 minutes ĩkĩrega tũgĩkĩre ĩngĩ the same nginya rĩthĩ ndia kũhũragĩra thimũ tu kũingĩra video ĩregire kũingĩra mũndũ ngũrage kona we rĩu rĩ naguo kuma mweri wena tariki twĩndũ tatũ wendi wetano twendi wetandatũ twendi wa mũgwanja tũrorete twendi tũtigĩtie ta thikũ 4 ira kũu yarorete mĩeri 3 kũu yarĩ thikũ 80 something thikũ 80k we video yakwa ya mbere ĩtarĩ yekĩrwo
undu ucio uka affect uhoro na njira iriku uhoro wigie ma ubataraga he uria Ngai awakaga na ma okay Ngai endaga uhoro wake umenyeke nigetha ukorwo na hinya na ke Saitani endaga uhoro wa Ngai ndukamenyeke nigetha ukorwo tari na hinya kogwa tiriri ni jukumu ya Ngai kuhakikisha ati ni atumana yege athia nigetha uhoro heano nigetha ugie hinya okay riu ri riu gutiri riu we no ndoka kuheana uhoro urakorwo ngetheirwo andu othe ni anduma-ini riu gwika atia tiga uguo ngina mundu uri urathi kuhe uhoro ucio yo nake ndaranyita ndakwira yani ni thiko 8 kindu itari ya na andu marore nie ni he handu ndarekondaga video na Ivasha video yo bado iyo ndiragwa iyo ndoreketwo twarekondete na mukurino fulani ndiganita twarekondete na mukurino handu na Ivasha he mwanake wiho tuturaga arekondaga ne twarekondire video igie Illuminati uria guthiaga na bado ruri ne twenderethagira ruri ruru rwa kiria hurubaro ni ruri rwa nduma-ini hurubaro ni ku mundu ngiogona guka gukuonia ruri te kuonagia ruri rwa kene hurubaro ni ruri rwa nduma-ini riu ni nderethagira botige maundu macio ni nderethagira ndugatume ningi githitima ingi ure ui ni ciure thaici turahuthira generator ndiu kana karaiguika kiruruma waigua gatuthimu menye generator ni akiracire ndo ati anjirire ever maisha-ini make kwaja rure no akiracire memory mukirekodi ndarekodi tuiga rugano rugu guo atanekira akorire memory yo ndirathoma ona ni ndana experience undu tocio guku ndirathoma no tondu eri memory ndona ndi mutiko na 128 uguo GB uguo nona ni gwikira rugano maigana ona kana 64 ni gwikira ngano cigana ona video cigana tugite video cigana ona he andu twatuganitio nacio ni ciorire okay eno hindi ingi ngirekondo ndarekondagwo na ndagurirwo memory yakwa wiki eno ndiragurire ni undu wa ngurigwa njiraga eno ndiragurire yaku irekonda maundu maku tondu matugana na mangi video icio ni irora ke yaku ayikuya yaku maundu maundu mamwe na bado taru he undu mwe uria wana ngora ruria wadana kora munene muno ngina ndi ndiririkanaga muthi saimo he hindi he andu twari ndathomithanagia mathani ngiuga atiriri mathani ma mbere mari mana mathani ma keri mari matandatu ihengere igiri kumaanisha kwenda Ngai mathani ma mbere ni kwenda Ngai na mathani ma keri kengere ya keri ni kwenda uria ungi anyita koguo meaning ya mathani ma mbere ni kwenda Ngai meaning ya mathani ma keri ni kwenda uria ungi ngirethera uguo he mundu ndonire atunihia maitho akindorona kieho akinjita nja nie njita nja ni ndeciririe riu ni acarenda riu arenda anjire riu tugwe anjurie riu tugwika atia ni auma nja anjuririe atia kanye njitikitie kuri Ngai tikanu witikitie ni kuri Ngai okay na ngwerethagira ki mathani mau ma Ngai ona ndamenyire kwina wira na tunihia maitho ki riu ni uria maka ati ona ndi devil worshiper ni gutariria mathani ndakwira oirama ona hatiro ndoge ndaugite anjitira hau nje riu alafu ni arajika ni arahika muno riu ngiona atirire te botige nyambe njari na mundu rigu uyu kwaria nake aranjiguithia ndige mathani kai ukorwo tige na mathani wihoke Ngai tondu mathani ni mau hau ngionaga kianga kihonoko gikorwo ki undu ungi kihonoko ti uria andu mareciria na nitucemanitie na thiini tukiheana uhoro ni njemanitie na andu aingi muno makoretwo makiona ti kwega ti kwega ni marona atiriri uyu gwikagwo tiguo gubati na andu cini makoretwo magituigua njokere undu njugaga uhoro uyu tuheaga andu aria monaga thino ndiri sawa
Ndagũrio ndirikanagia tugage ũguo niguo ũhoro ũyũ na tũgathoma Ezekiel 9 Ezekiel 9 ũhoro ũyũ ũraheo andũ arĩa monaga thĩ ĩno ti njega ndĩrĩ sawa arĩa maratanya Ngai amĩthondeke no mũndũ ũrona thĩ ĩno ĩ sawa nĩ eterere gũthiĩ matu-inĩ nĩ ikarĩra hau ũguo eterere nĩ mũthingu eketerere okay atharwo atwarwo kũ atwarwo matu-inĩ na thĩinĩ wa kuga maũndũ macio mothe ũguo nĩ tũmanĩtie na andũ aingĩ mũno andũ arĩkũ ningĩ ũka kũheana ũhoro ũyũ nĩ ndanire kwĩna vacuum ũhoro-inĩ wĩgiĩ Jesũ ũhoro ũrĩa ũbundithanagio kanitha ngĩkora tiguo na ndĩrenda Simon nyite wega ũhoro ũrĩa ũbundithanagio kanitha wĩgiĩ Jesũ ngĩkora tiguo kũrĩ ngina kana tiguo wĩ mandi yani ingĩruta ũrathi-inĩ nĩgani gwĩragwo atĩ tũhandĩtwo gĩtina-inĩ kĩa nabii na atũmwo thĩinĩ wake gĩtina-inĩ kĩa nabii maũndũ macio timo na rĩrĩa ndonire ũguo ngĩona tũtikũingĩra kanitha twanjie kũrũa ngĩona niĩ nyanjagie kũheana ũhoro twahota gũcemania na mũndũ wanona ũguo anjie gũthikĩrĩria kana mũndũ wanona gũtirĩ sawa na hota gũthikĩrĩria nĩguo njigara nyita maũndũ macio rĩu ndĩ thĩinĩ wa maũndũ macio ũguo ũngĩheanaga ũhoro ũcio nĩguo niĩ ndadiscavire unyite wega ndadiscavire atĩrĩrĩ Jesũ tiwe mũrũ wa Daudi ndauga ndadiscavire nĩkĩ nĩ tondũ ndirerwo ũhoro-inĩ na onokorwo nĩ ndoririe arĩa mathungũkĩirie mangĩanjĩrĩ Jesũ nĩ mũrũ wa Daudi koguo ndokĩra kwaria opposite nĩma na no tũtũmĩrwo maandĩko maingĩ mũno ma kwĩrwo atĩ Jesũ nĩ mũrũ wa Daudi ũgathomerwo Mathayo 1 no Mathayo ĩturicaga back lineage ya ithe ya baba wa Jesũ ũrĩa atamũhutirie koguo Jesũ ndarĩ na thakame ya Daudi koguo ti wa mũrita yani Jesũ ti mũrita wa Daudi na rĩrĩa gwakinyire ũguo wa mbere kiugo kĩa Ngai nĩ perfect na heanaga gĩkinyanĩru koguo wambe wĩtĩkĩrie ũguo koguo wona ũguo rĩ nĩho hakinyire atĩ ũyũ wa mũrita wa Daudi no wanyita na rĩu kũringana na harĩa hakinyĩte kũringana na harĩa ũhoro wakinyĩte atĩ ũrĩa ndarorete ngona kanitha ũrĩa kũrathiĩ ndingĩhotire gũtrust kanitha ĩheanja ĩyo tondũ wekĩte research yaku tondũ he kaũndũ twakiracire ũguo na kanitha kaũndũ ndĩrona ndigana nĩ ũrona atĩrĩrĩ kaũndũ kanini niĩ ndĩrona na ngina ngona nĩguo gũbatiĩ nĩ twakiracire na kanitha koguo ũhoro ũcio wa mbere ndona Jesũ ti mũrũ wa Daudi no kanitha yuga nĩ mũrũ wa kanitha yuga nĩkĩ mũrũ wa Daudi koguo nĩ ngũthiĩ gwetha anjeo kanitha ndingĩmetha rĩu kumagia hau ũguo ndambindire ndĩhoke Ngai aheage anjarĩwe na hau nĩho ndanjirie kuona hau nĩho ũhoro wakwa umĩte kana ũhoro ũrĩa heanaga kendie kuga ũhoro wakwa ũhoro ũrĩa heanaga nĩho umĩte nĩ ndatigire ona gũtirĩ mũndũ tũngĩoire tũikare thĩ tũdiscuss haha ũrona atĩa karĩ kĩ atĩ ũrona atĩa kĩ already mũndũ wothe ũrathiĩ kwarĩria nĩ kũ-oppose ara oppose na ngĩcoka bado ngĩkora nĩ kwĩragwo thĩ ĩno nĩ kwĩragwo nĩ kwega yani nĩ kwĩragwo nĩ kwega na gũtarĩ kwega kwa mbere ũcio nĩ thĩna kwa mũndũ ũcio rĩu mũndũ ũrakwĩra gũkorwo gũtarĩ kwega na mũndũ ũrakwĩra nĩ kwega mũndũ ũcio mũngĩarĩrĩria kĩ hatirĩ kĩndũ mũngĩarĩrĩria ngĩkora nĩ tũrĩ kĩ kwĩna thĩna bado nĩ kũrĩ thĩna ũcio rĩu rĩ hau nĩho ndanjirie rĩu gũkorwo ndĩna ũhoro wothe itanoka gwetha ũhoro wĩgiĩ media yani itanoka gwetha media ũhoro ũyũ wothe ũguo ti atĩ ndĩrathiĩ njĩkĩte research o kahora already ndĩna anja ndigana nyita ndĩna ũndũ atĩrĩrĩ
umuthi tukiaria topic ino no njurie horo wa topic ino na ngucokerie tiga ni haria tungitagera riri ku crash niguo meciria ma andu makorwo ni matukanirwo ndiganyita nigetha matigakorwo ki ni matukanirwo riu koguo no ndina ki undu uria uranjuria umuthi ngakwira ni ungianjuririe ndi wa nunguire tondu already ndari prepared kuka kuheana horo riku ndiganyita no riu ri ni ndona Jesu ti muru wa Daudi na kanitha riu eroiga riu ngenjia kurora kana aja riu ni ndaendiria kumenya ndiki Ngai niki muru wa Daudi uki uguo ngimenya ni muru wa Daudi niguo uhoro wigie uthamaki wa Kenya ni mundu uri he mundu ukoimira Kenya niguo ndamenyete ri he mundu ukoimira Kenya aiguithanie thi na niwe muru wa Daudi na gikuru ni nyumba ya Daudi nie njuga kwerethera uhoro ucio ndiguite mundu akierethera uguo ndacokire kuigua andu makierethera uguo riu ona kwi mundu utari wanyita wega uguo ndiroiga uhoro wigie muru wa Daudi kina tuge ona ni okira kuheana uhoro no he mundu utari wanyita uhoro uriku ucio ndari anyita wega koguo uhoro ucio wa kwerethera uhoro wigie muru wa Daudi ni njerethagira ndiranyita ni ndana korwo ngierethera na nditigite kuga muru wa Daudi akoima Kenya ucio ni undu ta urathi ndungibiru na ni nditigite kuga uguo na nditigite kuga uthamaki wa thayo ni ukoima Kenya uthie thi yothe nditigite kuga uguo andu matigo kuona atiriri ati niki ukora tutukania tathikiriria uthamaki wa thayo about Ruto shift kwa uthamaki ti about Ruto ni about Roman Empire tabeto nyitane wega niguo na Ruto ni ingi hari uthamaki wa Roma ndiganyita koguo umuthi uyu ndirarega ati uthamaki no uthingithio wa Kenya na niguo kuri ihinda taifu cia ritho uthamaki ni wika atia ni guthingithio no uthamaki wa Kenya guthingithio ti negakinya unyite wega niki negakinya ga gukinyaniria uthamaki wa thayo gakinya ti kinya negakinya ikinya riu tiga kinya ikinya nendo kuigua horo ndiganyita no horo wigie guthingithio uthamaki wa Kenya ni gakinya kwa uthamaki wa thayo nigetha riri andu taru nona riri mundu uyu kuingira gite-ini na kuremwo ni kuruta wira ni gakinya nigetha andu manjie gucokera mecokere meciria no hau ti hothoma ndi uthamaki uri uthamaki wi gucokerera Ngai ku tu ni tumaundu twa kuhahura andu nigetha yani nigetha moime guku na guku tutige kwihoka ateti tutige gwika unona tu ni tumaundu twa guthitũra andu no ikinya ria mbere ni gucokerera uhoro ni gucokerera uhoro wa Ngai gucokera kiugo kia Ngai uria gitarie ndiganyita koguo uthamaki wa Ngai ni kiundu kinene ti umuthi uyu kuruga uguo eto andu maingiraga mwaka ndiganyita already twi process-ini ya uthamaki wa thayo niguo koguo ndungiukira umuthi wanjie kuga mweri wena niguo uthamaki wa Ngai uraingira ni kuonania nduri scripture tu sawa niguo tugathoma thiini wa Luka 17:20 uthamaki wa Ngai ndugoka toguo muregerereria gutiri mundu ukoiga niguo uria ka niguo uyu ni tondu uthamaki wi gatagati gaitu that means tutigitie ku manifest iri gwita wote ndigoronyita na njira nguhi atirire ke huthire kiugo gia Kikuyu uthamaki utigitie kuguranirio ti ati ni mundu ugokira ugeru ni ndokira tondu turariria horo wigie uthamaki ti muthamaki angikora turariria horo wigie muthamaki okorwo ni turariria horo wigie muthamaki he mundu etagwo Rabbi Judah Ben Samuel tutige na tuhi turorura tutari ngina wa maundu inoi gutiri munabii utari wa
anabii Ngai ahuthagira me watho-ini riu mundu na ni oposa wa Ngai na ni uranjia kwaria horo wigie ki ati urathi he mundu etagwo Rabbi Judah Ben Samuel na andu masachi mundu ucio no Rabbi Judah Ben Samuel tiga nake tiago mune ndagweta maita maingi Rabbi Judah Ben Samuel no nginya ngumura aheanite urathi na urathi wake wahingaga accurate thiko muthenya ureuga okay ndigaranyita ne aheanite morathi ati uria riri ati ngamia akakuma miaka ati Jubilee kenda tondu mataraga na Jubilee kenda Jubilee miaka 50 Jubilee kenda ni miaka higana 50 years ati Israeli ndigakorwo ngaki agithie ati thiini wa Jubilee imwe Israeli anga ni gatahwo riu ni aheanite urathi ugoka ngina 1967 accurate andu ni meguthoma ndikugweta maundu maria mothe ugire no ni maundu maringanite exactly date kuma 1967 augite one Jubilee muthamaki agakorwo arungie thi no ndu matigakorwo makimumenya okay one Jubilee miaka 50 kuma 1967 iyo ni miaka kuma 19 that is 2017 kuma 1967 muthamaki agakorwo arungie no ndu matigakorwo makikura na uhoro ucio 1967 plus 50 that is 2017 rutiga ru 2025 okorwo ni kuraheana gwati muthamaki kuhirwo ni ng'ania okorwo kwari batati ni mwiri twabataraga uhoro uyu ngiathirire tene no ru ti mwiri turabatara uthamaki ti muthamaki niguo ndigaranyita no ru no nginya gukorwo gukite undu wa yani mundu wa kuruta wira uriku ucio ndigaranyita riu ri umuthi uyu muthamaki uyu wa mbere no guitirio maguta ni Ngai ti wa guitirio maguta na hau matawa kana ndithuru kana beturu ati kana mama mburi no guitirio maguta ni Ngai maguta maria original ni kiugo na nikio raura tiriri ningokeria mundu ndimwikire kiugo giakwa kanwa-ini gake mau ni maguta original mamure 17 Johana ni tuthomete mabuku maingi muno mamure umatherie no horo ria wama uhoro waku niguo horo ria wama that means Jesus arauga twamurwo kwamurwo gariki ni gutigithukanio na maundu ni kana ona gina kwa noithi koguo mundu amuragwo na ki na kiugo kuga mundu ucio ni mwamure ni kuga mundu ucio ni mutenge no ndu muna nigetha eke undu muna igonyita mundu ni mwanoite gwika undu muna niguo anyita mundu anoitagwo na kiugo kia Ngai riu uria meini tiga riu tumaguta tutu twaguko uguo tutu ate itiriria ngania ate itiriria bishop fulani asa uraitiririo kwanja atiriri no cio ngiuka gwa thathi ocoke itiririo maguta ni andu na haha u gutire mundu cio arabatara guitirio maguta ni Ngai kana netu ngoda kuga to mithuri ati mundu amena moke na hau uguo tumite kumbana yani nikio turenda guthaka na uhoro riu ri ni ndu agukorwo tukiaria maundu macio mothe uguo ni gukoretwo kwina maundu maingi koguo wakorwo kwina pingamizi nyingi na riu ndu uhoro ucio ngithi kierethera uguo tarike ngoire ni twiriga kwaria uhoro wigi aire ri na gikwira aira eri ni hinyore wingiraga mundu agatuika munabii kana mundu agatuika uhoro atenia gutambia kirira mahinya maigana no hinya uria wa mbere meini waigirite Musa na hinya ucio ungi wahuthika na Musa na hinya uyu ungi wingiraga nabii na nikio ni watho na uira ni ucio nio aira ria marugamaga mbere ya Ngai aria mangituma umuthi rugame mbere ya Ngai umuthi ucio imukurugama mbere ya Ngai gwaku kungikorwo ni tondu wina uira wina watho kana uira ungikorwo wi munabii urarugama mbere ya Ngai koguo wina uira ni kuga wina uira munabii ni akorwo na uira koguo atiriri ukirugama mbere ya Ngai urarugama ni undu ti ndu wa mwiri ucio waku saimo mwiri ucio waku no wa maina kihuthire uguo ti witu niwe uhuthagira uria kwenda na umenya tiriri hindi ria warugama mbere ya Ngai kana bata waku taru bata wakwa ni kugo ndiroiga ti mwiri uyu
niguo hatiri bata wadakora hatiri bata na mwiri uyu agikora Jesu mwiri wake niguo wari special kiugo gigituika mundu mwiri ucio wari special kiugo gigituika ki mundu na Jesu arauga mwiri wake ni tuhu ciugo iria aragia ni cio muoyo thiini wa uhoro ti tuhu ati ugo andu moigaga thegethege tuhu mutheri yani ni tuhu atiriri tiguo radekana nigetha inyue muone muoyo mwiri urahuthika ta veso gukinyia uhoro koguo atiriri wa mbere tini wa gutio ni kiu ndiroiga koguo ni ndibatie kuinamirirwo kana uiti ni ndibatie guturirio maru ndibatie kuinamirirwo kira gibatie kuinamirirwo ni kiu ndiroiga tuisawa niguo tinie uranyinamirira niki kagi kuinamirira muthuri tiguo ndiroiga ndiganyita mau ni mehia tubatie kuinamirira o Ngai tu niguo tubatie kugoca Ngai tarui ubatie andu mabatie gucokia ngatho ndibatie gucokerio ngatho nie andu mabatie gucokia ngatho ni undu wa kundehe na kungitira Ngai mabacokerie Ngai ngatho ni undu wa kundehe na kunginyia ndeta icembe riake niguo ni ndi icembe wita vessel ni ndeta icembe ria Ngai ni andu macokie ngatho ni gukinyia icembe riri haha na ritionane na mundu uri hangure tondu rianageria kuhangu rianageria kuhangurwo no kuonio guo ti wega ngi uguo riu ri turi hau uguo nituthia kuheana uhoro na nigugweta muthuri uyu wiho wa njoro na hau uguo pia na hau uguo ndio wega kunaku muthuri ucio etagwo he mundu etagwo Ithaka akorwo na studio etagwo Thumbi ndauga uguo ni ndikukwira ndauga uguo niki gitumi kia ona ngwete na ndari na thina ati kugwetwo tondu ni muira wa uhoro uriku uyu getagwo atia ndikugweta mundu othe ni studio yake etagwo Thumbi tiate ni uru tiate ni uru iho ati nigetha witigire kugweta ti uru iho tathikiriria hena ndiuga hena voice notice ndiratumagirwo haho ati ni ngwika atia nguturirio irungi na rucio ndigakorwo ho ndiuga nanyita ngwika atia ora ndiragutumire voice note ndakitumite ni ngisi ndagathie ugu atharie ici nite ndiragutumagira ndagathie ugu atharie ndio randomagira ndigege atia ni ngwika atia ni ugukua tathikiriria ngwire ni nguririe atiriri uhoro ukoragwo wina maundu maingi thutha andu matoi muthuri uyu ni arekira mbica twi nake ora ndina cio mbica twi nake twina guku Githaka mugika atia ni kiuria kiega tathikiriria niki giatuma ngwete Thumbi he muthuri ucio station ya Thumbi ni twatwaragwo kuo tuka discuss tukaiyira metha-ini uko ugu raturehe na muhunjia fulani ndigoranyita tukareho metha-ini tukorio ciuria haha urauga uguo na muthuri ucio ni agakuhotereria kiundu kiho riu ungiaga gucokia urio ni ukuona ni ukugirwo hau uguo na muthuri uyu ni uratute wanyita niona kiundu kiu uguo muthuri uyu uraposti na koiga ati ni ndamwita muitwa ngaki tathikiriria muthuri uyu ho wa Nyeri muthuri uyu ni twarikanire tuthii gwa video gwa Thumbi gwika show nake murio ciuria tuikarire ku na nimekite video na muthuri wetagwo Karithi no ni gwatwikire atiriri video atukuria Jesu no kiuguo no horo wigi uthamaki tondu maundu maya tutiugaga undu umwe nyambe njuge maundu maya tutiugaga atia mutiugaga undu umwe nake tutiugaga undu umwe ni kuhana andu magithikire maigua atari mamwe ti mamwe tondu oko ithu turaheana uhoro wigi uthamaki weragia uhoro wigi muthamaki athamake ndiganyita tathikiriria na unyite wega ni gwatwikire tuthie kure tuka discuss uhoro wigi Jesu mwe nake na uhoro wigi uthamaki muthiko riu gwa Thumbi Nyeri na tugitwika atiriri na tugitwika tuguthikura rekondera ki kirima-ini niki
yani ni kuo mekagira show hende mekagira show ku okay na tothi gwikira show ku kirima inde kiriko mauti mauti Kenya okay na ojite wega riu ri kiora thengia ndari maundu mangi ndaririkana o maundu yani yakona maundu maria makwa behind the scene andu bangi bamenya marutwo haha uguo maundu moru muno athikiriria nä ndathire kuo akirite uguo nä må thuri å cio nä ndathire kuo ngä rara kuo ukiuma haha ũgĩthiĩ nginya Nyĩrĩ nä ndathire ndararire na Rumoro okay kwa arata wetagwo Kĩrago na Mwangi nĩguo mũkarekondi ta rũciũ nigetha rũcinĩ thaa igĩrĩ ngakorwo kuo ndathire kũrara kũu na ngĩkorwo wega biũ ĩyo na Rumoro nĩ ũrutĩire kũheana ũhoro ndathire kũrara kũu ĩno gĩthaa gĩa kuma ahurire kuma kũ nĩ nyũmba tũthiĩ rĩu twambate tondũ na Rumoro ndĩ hakuhĩ ndarĩ harĩa hakuhĩ ngĩti-inĩ ya kwambata yani bara ĩrĩa ya kwambata kĩrĩma nĩho ndarĩ nĩho ndararĩte koguo around hau ũguo ũndũ ingĩtua kwĩrwo comoka ndingĩria ndagĩka 5 magũrũ nĩ gũteng'era ihenya ndingĩria ndagĩka cigana itakinyĩte harĩa ngari ĩrambatĩra njoye twambate ũguo twambate nau na andũ acio rĩu na andũ acio rĩu a Thũmbĩ tathikĩrĩria ngwĩre rĩu andũ me harĩa story yumĩte rũcinĩ nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra Ngai nĩ arega atĩ tũkarekondi no ndaramenyete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndauma gũkũ gwabangwo ndathiĩ nginya rũcinĩ arauga rũcinĩ okay nĩ ndeciririe Ngai ũcio ndĩmũnyite mĩgwate no nginya nyambe ndige na ũhoro ũcio tondũ rĩu ndongĩonire rĩu ũhoro nĩ wathiĩ beyond mũndũ ũyũ rĩu haha no twandindire na Ngai ũcio ngĩciria tondũ Ngai ũngĩ twona gũkũ twanyitĩte mĩgwate ũrĩkũ ngĩciria Ngai ũcio ndĩmũnyite mĩgwate no ngĩona ndige nake ndigana nanyita ũrĩa ndoiga okay ngĩciria kĩ no rĩu ngĩona atĩrĩra ĩno reke ngĩkwĩre ũngĩkona twĩtanĩte na mũndũ ome mũndũ ũcio nĩ okĩte mũno okay ĩno ngĩona ndige nake ona akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra twambate kĩrĩma tũkone koguo twathire kĩrĩma gwĩka atĩa kuona kana kũheana ũhoro hau ũguo twĩ hau ũguo aikarĩte thĩ tũkiuga tũtingĩkiuma gũka kĩrĩma tũtagugĩte kaũndũ tũkĩaria kaũndũ tũkiuga twĩ thamaki thamaki ũyũ nĩ ũkwehera ũguo tondũ ũbatiĩ kwa Roma yabatie kwa kuma Kenya ngĩerethera nĩ ona ngĩiguo tũndũ kandege mkandege tatwendi nĩ kwekĩra ngina nĩ kwekĩraga harĩa twĩna okay nĩguo twĩna kĩha video-inĩ watũirwo hau na thimũ okay ndĩga nyita hau story ĩrauma na rĩu atĩrĩrĩ mũndũ wa mbere atĩrĩrĩ korwo nĩ kũrakara korwo nĩ kũrakara nĩ ũngĩarakarire nĩ biũ tondũ wa mbere atĩrĩrĩ Simon mũndũ ũyũ nĩ mũmaraya nĩ mũndũ mũthuri ndĩroiga ũcio ti mũrũgamo wakwa tigithĩrĩria mũmaraya tikĩrĩa ti koinange nyita ũrĩa ndĩroiga ndaria rĩu ũhoro thĩinĩ wa terms cia ũrathi okay terms cia ũhoro mũndũ ũyũ nĩ mũmaraya Simon ndĩroiga gatũtige rohoro tũthiĩ na mbere rohoro nĩona nĩ kwehera ngwehera ndĩkĩ weya nĩ ũhoro wĩika ndĩkĩ no ndiramenya ũraria ũhoro wao tũthiĩ na mbere mũndũ ũyũ arauga macini ta Nyĩrĩ kũrũga macini ĩni akĩrĩ ũcio ũrĩa njĩra atĩ nĩ arakũhũrĩire ngakĩ tigana ũcio nĩ aramenya nĩ andũ nĩ maramenya nĩ maramenya ndũ mere megũkomentire nũ ũcio akĩrĩ ho na video ya ndagĩka 20 tũikarĩte handũ kĩrĩma-inĩ njĩkĩrĩte kĩnyamũ njĩyohete white ũguo akiuga mũmaraya nĩkĩ mũndũ ũyũ nĩ ahũthagĩra tũndũ ũguo atĩrĩrĩ nĩ ndakinyire twathi kinya kũu kĩrĩma ũguo augire atĩrĩrĩ tĩ mũndũ nĩ aheagwo saĩni wakinya kĩrĩma nĩ ũheagwo kĩ no nĩ Ngai ete gwĩ saĩni kumĩra te kuonania wĩyũ rĩu atĩ mũndũ wothe athi kĩrĩma-inĩ atĩ nĩguo anjĩrire atĩ rĩu mũndũ atĩ ndungata nĩguo anjĩrire no nĩ Ngai kana atĩ rĩu gũtigũkĩoneka rĩu he maũndũ atĩ rĩu agathiĩ ũguo agathiĩ hau nĩ saĩni nya kana ũbatiĩ wĩ saĩni omera saĩni 5 atĩ nĩguo aroiga nĩ wanjĩraga omera saĩni 5 anga wĩ mũthamaki omera saĩni 4 wĩ mũthĩ nĩ mũheani ũhoro ndĩkwanyita ũnyite wega rĩu saĩni iria ugire ciakwa ciaumĩra nĩ kuga ndĩ mũheani ũhoro koguo niĩ batiĩ gũkorwo ngĩheana kĩ we nĩ wacionire saĩni icio
ndajira ru no twasemani taru twasemani na bunda ni sai nie mwe yukiwa ni indo cirauma iguru marurume ngani na kwa na marurume thikiriria bunda nigukura abotige gutukitugwo ni nyamu guo bunda akirio nyamu abothikiririe taboye horera ngihoro wa bunda horera ni he hindi turaroria characteristics cia bunda haha turona ndiri bunda gutaririo twatari aza tigara yo thikiriria ni hari na uhoro wigie kura ni kuurire gathuthu guo gagakira ni kuuraga kana ni mbura yokire kwina riua aya okay yo no tukimege ati ni kuria riu no gutiokire ati riu ya gatano anga ni marurume riu gake njerethera riu ngiari riku riu ya tokire wanjira ni nyawa he bunda riu gake kura anga ndioi siho fara riu siho riu thikiriria this is interesting thikiriria riu ri niwe netwi we mwenyewe anjirire atiriri we muheani ki uhoro no niki njikaga ni kuheana uhoro niguo ni hatiri handu thiete ate guikarira giti ate njuge ati ndi muthamaki nie aza ni uhoro heana ni heana ki ona horo thai ona horo kana he undu turigi twega nawe ati uka ati ndehera ithimbu acha tena gifieki gifieki kana ndu bethagia gifieki eti uguo ati ndehera gifieki thamake ni ndauga uguo fieki andu aria matara ati ni ndauga uguo ni horo tuheanaga tukuga ati tubati kugera nigetha tuikare kwi ngai na ruwi thini wa horo cio we tio wa confirm ati ngai niuga ndi muheani uhoro niguo we mwenyewe arenda ningi ahe uhoro ndikara sai ciake ciokire ni muheani uhoro ndikara niki ciake riu ciokire we niki we ndio ni riu ni wa mbere we ni we woka tu tungithia na we ciakwa itingiuma riu ni ciaku ikuma niguo gutuikaga tondu we wathi wa mbere ndiuga uguo ciake ndakwirire ciumite ci ndakwirire riu hena thina twaria na muthuri uyu yakanjira atiriri ni ndiri muheani uhoro inyu ni nyua heani uhoro tukire nake live kana na thimu inyu heana uhoro ndiganyita akoiga uguo no igarangite ocoka kuigua gihura uhoro turauga andu acio ini andu mundu ni batie kuheana uhoro no agacoka kunyuma thutha kuhura uhoro ucio ndiroiga akarakara muno rungi na muni arakindeithia kuheana uhoro kauga ati ni njugaga faro ni ahiti ngai ndegura mundu uyu ndegura ni umaraya niki we tathigiriria tuikarite hau guo igire atiriri ati tuikarangite tukiaria kuigua atiriri ona no ngurutire video thini ru waku gwa thumbi akiuga ni faro ni atuingicire we mwenyewe akiuga uguo acoka we mwenyewe akiuga atiriri he andu maugaga faro ni atuingicire mundu ucio niki aroiga okay mumaraya ramaanisha mundu utari kuga ciugo igiri ni kuga ciugo igiri niguo mumaraya kuringana riu no rathi yani ni umaraya umanite na kiugo riri yani taru wako ina ngetagwo mumaraya ni gukorwo riri ena Kamau na Njoroge undu utabatie riu we urakorwo ukiaria urauga wiku ndi gwa Saimo wiku ni ndingithio gwa Saimo ni ndingithio gwa Saimo ni uguo ucoka gukora muikarite nake Saimo muthekete hau ucio niguo maraya uguo ndigaranyita ndiro no ru no haratuka tatigana horo ucio riu ri uguo niguo gwathire nigeona ukuona twina video na riu mwari uguo eguthie kira video hau uguo andu mecirie mwi kindu giki koguo ni nduri kuma eko uguo na ni gukirangiraga na ni ndekaga uhoro wiruge tigaru no ni muthi ndawaria ndahutia hanini ni ndurite na bara nyingi muno ngiurio ni andu ucio aroiga uguo niki na tiguo ndiroiga na tuonekire hamwe ni ndurite uguo ndurite na bara iyo ugakira gakira no rumuthi ni ndatheria maundu mohoro tutire hamwe we aragia uhoro wigie muthamaki uhoro haria uringanaga ni ati muthamaki akoima Kenya na ni mugikuyu hau no uringanaga okay rukuma hau guo akarehe muthamaki wake rukaje kuga ni twarirwo riri andu acio maugaga tathikiriria ni riria nguga bururi wi bata ria mathaguti ni njuga na Isaya na thini wa county 47 na ikuru niyo arama yayo ni nyoni tini njugaga uguo
na kwĩ ũrathi na kwĩ ũrathi wa kuonania ngina barabara ĩno ũrathi kuma ngina kũ arĩa mamĩthondekire bara ĩno A104 nĩ mĩũĩ ĩni A104 barabara ĩrĩa ĩtagwo A104 mini barabara ĩtagwo the highway of road ndĩgwa nyita ĩtagwo the highway of road ndĩgwa nyita ngina athondeki ũguo nĩ ĩtagwo yani nĩ ũĩkaine ũguo nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũguo kĩũguo maũndũ ũguo watuĩka atĩ anga mũthamaki akauma kũ agoke ndinharĩ takenda kũgweta ciugo to gũtuĩka he rũgano ũrogwĩtwo ngina nĩ andũ arĩa ũhoro wĩgiĩ ũyũ wĩtagwo atĩ andũ metagwo atĩ mũngĩ kĩũkĩanjia he maũndũ maragio na maringanaga na ũthamaki marĩa rĩu ingĩmũthĩ ingĩgweta ũguo andũ manio tiwe nĩkĩ ũrenda kuga ndĩgwa nyita no rĩu atĩrĩrĩ nĩtũreherera main ya ũthamaki tukanjia kuhunjia ũhoro wĩgiĩ mũthamaki handũ wa ũthamaki ũcio nĩguo thĩna na ũcio nĩguo ndĩrarũa naguo tondũ okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũthamaki how possible atĩ mweri wena nĩtwaingĩra no tũtigĩtie thikũ cigana niĩ kwanza njetereire ũmũthĩ akĩrĩ tarĩki kĩ ũmũthĩ nĩ tarĩki 23 tũtigĩtie thikũ 7 ũthamaki ũyũ wĩkuo korwo ũthirĩte kũringana na ũrĩa aca atakĩrĩ mweri wena kĩrĩ mweri wena na kũ tarĩki 20 kĩndũ tũtierirwo ũthamaki ũrathira mweri wena na mweri nĩ tarĩki na kũ kĩrĩa kĩ tarĩki 21 wega ũguo ndĩkanyita rĩu ndĩũria atĩrĩrĩ ũthamaki ũyũ na tiguo ndũaingĩrire atĩ vua ũngĩcoka ũthire atĩa vua ũrathi ũroiga atĩa ũrathi ũroiga atĩrĩrĩ ũthamaki ũyũ ũgathira kahora ũgathi ũhehenjetwo nĩ ihiga kahora ti once pap andũ magakorwo magĩtwĩra atĩ ihiga rĩu ũguo rĩrĩa rĩkahehenja atĩ nĩ rĩ mũthamaki wa thayũ ihiga rĩu nĩ revival ndĩgoranyita ũhoro revival nĩ ũhoro wa kũrigita ũhoro ndĩgoranyita ũhoro wa kũrigita ũhoro ndĩgoranyita nĩ ũhoro nĩguo ũgoka ũhehenje ũthamaki wa Roma ti kamũndũ nĩ ũhoro ĩni tondũ atĩrĩrĩ ũthamaki wa Roma ũkĩigĩtwo mũthingi-inĩ wa ũhoro tarĩu maũndũ marĩa tũbatiĩ gwĩka nĩgetha ũthamaki wa Roma ũkorwo ũgĩkinya mũico ũrĩa ũroka kwaria ũhoro wĩgiĩ ũthamaki ũcio akĩrĩ thĩinĩ wamo akĩrĩ proposer wamo handũ atuĩke opposer wamo yani andũ arĩa korwo kĩregana namo nĩwe ũmaboostaga ũgĩcoka atĩa ũtwĩrire ũthamaki kana ũke wanjie kuga nĩwe mũthamaki na wĩ thĩinĩ wa Roma nĩ haritũ ũmũthĩ ũyũ andũ matũraga gũkũ bũrũri ũyũ mahenagio na magongona ruta igongona rĩna na igongona rĩrutĩtwo nĩ mũndũ ũtatĩĩte nĩ ũrogi ĩni ndũbatiĩ kũruta igongona na andũ njĩre andũ gĩcunjĩ gĩa 10 ti igongona nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ta ũrĩa ndũkaiye nĩ watho ti igongona atĩ niĩ ndenda kũruta igongona rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 gĩcunjĩ gĩa 10 gĩkoragwo wĩ watho nĩ kũhingia watho nĩguo ndĩgoranyita kwa mũndũ akauga atĩ ngakĩaga tũkĩrutaga kĩibu nyita wega andũ matũra marutithagio magongona matambĩte kũmenya kana matambĩte gwathĩka nĩguo na andũ arĩa matũhe ũhoro wĩgiĩ ũthamaki ũcio magakorwo me main ya kũrũgamĩrĩra magongona tũthĩnje mbũri tareke ngwĩre na rĩu njuge ũguo ngĩthitũra niĩ ndikarĩte ũguo ngĩthikĩrĩria video ũguo mũthuri ũcio akĩaria ũcio kũrĩa ũguo na nĩ ngũkũti arĩ ndagĩka ya 40 kĩndũ ũguo 50 kĩndũ na hau ũguo nginya ndagĩka nĩ oigire atĩ nĩ ndĩmũhũrĩire ndĩkĩrĩma na ndamwĩra nĩ ndona mbogo na ndakwĩra video nĩ yathire nĩ yathikĩrĩirio nĩ andũ atĩ nĩ ũmũhũrĩire ndamwĩra atĩ ndona mbogo ndamwĩra gwĩka atĩa anga njogu ngwĩka atĩa njĩra ĩyo ndĩhutagia mũndũ
na fiu hatiri undu tocio ndiuka ni gucamiriria horo mafiu hatiri mafiu muthuri uri ukunjira ni uriku twarikia kana undumirire twari akemenya ni uriku muthuri urakuhuriire ate kwa mbugu wa ngau nikiona ndio kwa kwanjia kuhana ni audiri urandumagira ni riu hena andu eri ni njui makoretwo makiaria horo uyu riu ri by the way atiri ona mbogo ati no ona mbogo anga ndio kana mbogo ati ndona gwika atia na nenda ndamuria tiriri tondu ndejua kiuga ati magathi ugwa kioko nenda muria ati kioko ni kimugaga ki guku kiri kiha kijira ki haho uguo na ndu mundu ndabatie kuingira kioko na gya ku Mount Kenya ni Mount Kenya ni gya ki gya ki ati gya gikuyu na kiega gya ki kiuma maita meri nona riu ni muria ciha no nyita ni mfio wendo mwiri tena ona mbogo gatagana jogu asa ni jogu nyiria ndiamwire to no nuguo ndaiguire atiriri video ini ndacokire kuigua uguo no ruguo yani ni ngorete ani tukiaria horo bigie serious ni ndakora riu ni itheru rikuo riu thina urokire ha video twiriga gwika ni tugire ni tundiri hamwe na mikora hau niho thina urokire etu ajia kundumira ukanjita mukora nie etu ajia kunjira ati rucio kwari muthenya uriku by the way kwari ri tarora John Kehubaroga iyo video ndacokerithirie maita matatu njigue wega uhoro wa mbogo neguire andu matigona tara kuigirira muthoni Elias aranjira ati Simon ndoyaga raini na rua era gwitua ati nigetha kiria disclaimer ati ndoi disclaimer ati ndoi horo ucio ndona rino video akandumira kanjita yani ukanjita mukora ndiko nyita na hena audio ha wenda guthaka ithake ithake that is up to you nigo ndagite igwe ate ukatea gwitadu katea ngai shaitani nani ndagikwira ni ugucamania na mwaki wa Yesu wa ngai ucio hoyaga uri hindi ungiuka twarie na coke uthie uende kuhenania uthite jetu wa shaitani na njiri ndikaria mitambo-ini ringi ngutwara mbere ya ngai ngugutitanga kigogona-ini kia ngai tumakiru gucamania naguo ni gwitikia ngai ya ngai urinya tiria na kija igwe bado igwithikiriria acoka kanjira atiriri titindia thayo na nyendetheria mwaki thiete king'ang'a-ini ugeta mukui mundu agent wa shaitani ugutiririe kuma umuthi na weterere ni ukumenya ndungata cia ngai itiorotagwo umuthi gutanakia ndiragutiriria igu mbere ya Jehova o ucio hoyaga ndiragutitanga giti-ini giake gĩa ũthamaki in the Mount of Covenant kuria Olimeta na rucio nduri hindi maica maku ringi ukarugama wite mukui mundu uwi wira uria ndutire ngai ukana mwita ringi ati we ni agent wa shaitani ni ugwitikia ni kai kuri ngai uri hinya na ndigukuhutia no iru riria nguturia rucio wa mwaki ni ukumenya ni kuri ngai uri hinya na ni ukumenya mukui mundu uyu witagwo Wambu wa Nyamu atungataga Jehova owe yawe owe Mungu mwene nyaga wikare wetereire tondu ni ugucamania na hinya wa ngai ucio hoyaga ni andu mahota kuga ati ni kiria ndungata ya shaitani nduri hindi ugikuria kirucio eterera hinya wa Jehova eterera hinya wa Yeshua ucio ndutagira wira eterera hinya wake neguo we neguo na ni tu atiriri we turacemania na mwakiri aya kwa dadu magira riri Thursday koguo kwari turacemania na mwaki Friday ucini utanakia he undu wonete ndirigire na homa no riu kwaria ma thikiriria ungirugama tathikiriria ungiruga ni gukoretwo uhoro wi mutukanie na njokere haha ringi uhoro ni gukoretwo wi mutukanie
nĩ Roma twanyitana atĩ gwakorwo atĩ gũkĩrwo atĩ bado watho nĩwathirire ũguo no ihinda rĩgakinya atĩrĩrĩ ũhoro ũcio rĩu ũheanwo kwĩrwo ndwathirire ũrĩ wa Ngai nĩ ũbatiĩ kũguũrĩkĩrwo narua ũmenye ũguo nĩguo tondũ Johana 8:47 mũndũ wa Ngai nĩ aiguaga ũhoro wa Ngai angĩkorwo ndũranyita ũguo ndĩroiga nĩ gũkorwo ndũrĩ wa Ngai nanyita niĩ ndingĩta mũndũ rĩtwa rĩngĩ na njokere rĩngĩ ndirĩ na rĩtwa rĩngĩ ingĩta mũndũ tiga agent wa Saitani ndirĩ na rĩtwa rĩngĩ angĩkorwo nĩ ekũregana na ũhoro wa watho na ũira ũhoro ũyũ wa gũcokia ũthamaki wa thayũ thĩ ndigwĩciria he mũndũ wa Ngai ũngĩregana naguo gũcokia ũndũire wa Ngai kana gũcokia ũndũire wa Ngai nĩguo ũthamaki wa Ngai ũkorwo ũgĩthamaka thĩ ndigwĩciria he ndungata ĩngĩkorwo yugaga ĩrutagĩra Ngai wĩra ĩngĩrũa na ũhoro ũcio tondũ mission ya andũ a Ngai number 1 ĩkorwo gũcokia andũ njĩra-inĩ cia ũthingu na magatuĩka nĩ magakorwo na ngerenwa Danieli 12:3 mission njokere rĩngĩ nĩ gũcokia andũ njĩra-inĩ ya ũthingu mission yao mission ya andũ a Ngai koguo rĩrĩa ndĩroka kwĩra andũ tũtige kwĩhia nawe wĩ hau ũguo kĩoposi na he mũndũ utakoragwo akĩmenya mũndũ akorwo akwĩrwo tondũ he mũndũ auga atĩrĩrĩ he mũndũ wanandora ũguo akauga atĩrĩrĩ mũndũ wakandingu gathikĩrĩria he mũndũ wanauga ũguo acoka akathikĩrĩria akauga woi sorry niĩ ndaugĩte ndarĩtie maũndũ moru mũno nĩ ndarumanĩte ũguo andũ aingĩ mũno na hatirĩ thĩna no he mũndũ atĩrĩrĩ mũndũ mũraikara na mũgũikara mũndũ agĩikaraga gũthikĩrĩria tondũ atĩrĩrĩ andũ arĩa mana opposi ũhoro ũyũ ega andũ matarĩ na ũru nĩ mũndũ ũtathikĩrĩirie akona tu kwĩhumba ũguo akarũa na ũhoro ũcio no ndarĩ arathikĩrĩria no mũndũ ũthikagĩrĩria ũhoro ũyũ mũndũ wĩna ũngai aenda paka kwaga kũhũra kauga ũhoro ũcio ndikũrũa naguo na rĩu ona handũ ha maũndũ mau wehe ũndũ werire mũthuri ũcio ũrĩkũ ũcio wa gũtũmire audio icio aca nĩ ndimũ tiga ũguo ndioire thimũ nĩkĩ nĩ ndarahũra thayũ arahũra kĩ tondũ ngwĩciria the best thing harĩ ũgwetha thayũ nĩma ndũkĩmwethe wakĩ tũgĩethe thayũ ndũkĩmwethe nĩ we rĩu afu tũramwetha atiki niĩ reke kwĩre ũmenye no ũrehe mũndũ haha ũguo tarĩu twanarehe mũndũ haha ũguo kanjĩra atĩrĩrĩ na nĩ njuge ũguo tondũ athikĩria matiũĩ mũndũ ũcio tũtikamũhũre nĩ ũnjĩraga ũguo tũkĩrehe mũndũ haha niĩ ndiendete mbara wa mbere nĩ wa mbere thikĩrĩria nĩ ũndũ wa mbere nĩ ũnjĩra kiugo kĩa mbere kĩrĩa ũkorwo ũnjĩrĩte twarehe mũndũ ũnjĩra tũtikamũhũre tũtikarehe mbara to discuss ũndũ ti mbara ũko biũ ndiguo ndĩrauga atĩ gũikara ciugo we no amenya ũrĩa ugĩte uga atĩrĩrĩ ona mũndũ ũcio atĩ tũmwe twarĩ atĩrĩrĩ ona tũtigathome atĩ maũndũ marĩa maini tũmũcoketie no rĩu mũndũ ũngĩ ũgakorwo rĩu okire mũthenya ũmwe ndanacoka rĩu no rĩu agakorwo mũthenya ũkuĩte atĩ mũthenya wa gatatũ tũthiĩ tũiguĩte ũgakorwo rĩu mũndũ ũcio ndanacoka ndiganyita tiga rĩu tũngĩtwarĩrĩria ũguo niĩ ndirĩ na ũiguithanio na ngui ndirĩ andũ arĩa meyathaga eyathi ndigoranyita arĩa meragwo atĩrĩrĩ ao nĩ kwenda mendaga kwĩrĩithia na njĩra ciao o ene Isaia 56:10-11 niĩ ndirĩ na ũiguano niĩ mũndũ angĩenda tũiguithanie athiĩ maathani-inĩ niĩ ndegũbatara kũnjetha tũiguithanie already nĩtũiguithanĩtie ona tũtarĩ tũronana njĩra ĩngĩ o yothe hatirĩ gũtirĩ njĩra ĩngĩ
gutire njira ingi kwi nayo ya kuiguithania tiga maathani hatire njira ingi na mundu okoro na angikaigwa mundu angikaigwa hene njira ingi umenye mundu ucio ni kuhenio arahenio hatire njira ingi ya kuiguithania tiga maathani hatire ruto akiguithania we ruwe mundu ndoiguithania ndimuhikie mundu weciria ati ni uru ndirauga aca tuiguithania mundu ni ndirahikania ringi ati mundu ati turaiguithania ati turaiguithania kinjaga muthuri ucio ri ati tuiguithanie undu uria tubatie undu uria ndigitie kuiguithania guo mundu na wa gwika uhoro ucio ni uguthira tondu urata ucio thire tutigitie kuiguithania tu na njira tu ya maathani na wira wa Jesu ni wira rugo witagwo wira wa gaturume kindu kirenda tutire na ndi na kindu kingi ona ndiuga ati tuke guku mitambo-ini no thayo anyway ndigugithie na ndigutenderia ndeto icio muno wendi wa Ngai ni uwikika niguo kana ni atia niguo tondu riu nie ndiragikurira nie ri ndurege nyambe ndirire muoyo wakwa ithe tiguo Jesu ona wirire ire murire ciana cianyu tondu kwi muthenya uguka uria mukauga kaba mundu uri utaciari utaciarire guthukite riu ri ni na njokere ringi njaragia horo wigi uthamaki na me tathikiriria purpose ya muru wa Daudi ni kurehe uthamaki ni kuguria muru wa mundu ni kuguria uthamaki nanyita tuikarira giti taru atiriri ti ati ni giti gikoragwo kiho ugu atiriri ati ru kirarwirwo ati giti gasturu keho fulani Saimo ongienda ongirora wega uhoro wigie giti gikoragwo gikarirwo eritira riu ati giti uguo igua ati ngania ni aregeire giti-ini uguo ati giti kiguithanio niguo kana kigurwo kingi ti uguo giti ni uhoro wigie system ni system ka fulani it is a system we handu tondu atiriri taru gurutwo giti-ini tiguga ati ni handu ikarite thi niguo ni undu-ini ari ruwe we ukite na undu uriku uraingira undu-ini uriku ni getha ukorwo ni uikarira giti kiu tondu menya atiriri uruto aigitwo hau ni gatiba makambe bedi uria mekwenda tondu thaicio ndathoma handu ndauga atiri ni hindu ingi kuiyitwo milioni 2 already igakorwo cihaririirie already mbere ya githurano ciarinjie already thaici ciitwo ithatu tene ciirwo already ciaiywo tene already ni njia ithatu kura ni njia already ithatu milioni 3 riu ni cia kuongerera ni cia kuongerera hau hangi cirwo ciane amaikahe andu maikitie kura ni cigakanjwo riu gacikanjwo mundu munaka agakorwo tegerea uguo riu hatire possibility ati ngania gwe ni ndu tucokerere Ngai uria ungihota kweheria uthamaki uyu niguo na ti uthamaki wa ng'ania kana wa uyu wi Kenya ni uthamaki wa Roma kuma Kenya guthie thi yothe koguo he handu tureganite no horo wigi uthamaki wa muru wa Daudi no handu tureganite naguo ni hari ariri gutiri ati uguo ati by the way he handu ri atagibati uga ati aru ati aiti uyu ati amuiti uyu he handu ri uga ati maathani me Mount Kenya we tondu ni he mundu uga atiriri riwe no ambiriria kugaruruka nginya watwirite anga maathani me Mount Kenya ati ndaugire ni ndaugire me kundu Kenya na ngiuga me handu uguo mahutietie Nakuru county na ngiuga atiri tathikiriria ni ndoigire Saimo tathikiri ithiru riri rikogo na andu maathani mau ni marute ni mari maracomorwo haria mari na riu ungiprove ate mundu ni ahenanirie ti marute ndungi prove riu ubatie kuga atiriri woigire ubatie kuga woigire after macomorwo haria mari niguo no ti atiriri matiri Mount Kenya hoi andu niguo maroiga me Mount Kenya niguo matiri maroneka no wanjirie kunjuria no wanjirie kunjira ati kinigi mundu wa bara ucio rikoze ndoni ni mundu rai na uru muno nawe ni kuri andu maguthuirie uguo ni we no muthuri ucio ni my agent na ni muthuri ucio ni ndikire na uru nake ndakiuge ndi na uru nake tondu ni tuthikire twakora indo ndurenda gwika athi aca ndurenda gukua rucini ndigikua Ngai taruwe kengwire Ngai ni uraga mundu that is Deuteronomy 32:39 mundu uragaga mundu
nege yuraga ki mundu na ona oro ni mundu wa guthecana kahiu ndungikua ngai atendete kahiu ndo igara mundu anathecwo na kahiu na ndakue na mundu ungi uguo agatindirwo uguo anyitete kahiu agakua koguo thini wa ciugo icio ka ni kuhingwo uguo ukagwa bafu ugakua no ananyua ati ni muigia kwendaga ati akanyua viagira agakua akaruta muhoyo agakua nendo igana ni aingi kana ageka accident na ngari na kwi mundu umwe na kwi mundu anagaragara uguo taru he ngari cia guthanite na haria karai no handu hetagwo karayo kayo na urorete kayore na ibaca he ngari cia guthanite Nissan igiri ikanyita na uguo ikahana tare imwe andu magacenjanio uria ngari ile guthia na Ikuru andu na meguthia na Ikuru kire to edit na how to edit ni uguo 2011 au uguo andu na meguthia na Ikuru magekirwo ngari-ini no uguo magacenjania andu na he njogo etakuite ya Shobora akoto ririo njogo ndi akuite eri Shobora gioka guthire atia ikanyage nyama ya mundu haya eri tondu ngai ndendete ngwiciria ndu ucio no nona kiundu kio ruwe thini wa miario ucio atangikorwo ni ngai uragaga mundu no njuge atiriri otore ciugo otoria Jesu oigire akira Herode ati thii mwire mboyo ndiguku nginya no auga gatia Jesu aragia na gikiriti yani na gikiro kiorathi na gikiro giake kiorathi atia kuma hindu ya nini miaka 3 niguo metugo 3 na muthenya munimo ni mwaka uguo ti atirathie rucio ni matuko 3 kuga atiriri niguo kuma haura nini miaka igana akira Herode uguo tondu aragia gikiro-ini giake kiorathi riu ni ciugo ciakwa nguga atiriri nduguko nginya tene ndirathie kuhoywo oikarwo na mwisho thutha wa kuhoya ni ngwanjia prika cia kunyita riu ni nguhuthira ngai wakwa uria ngai uya waneanire mathani uria tumaga gutuke na gukie uria ugaga ati muthenya ucenjagia riwa ria thwa ndio uranyita ngai ucio ngai mwene watho uria tacenjagia ni ngumu ngai ni ekundeithia ni nguthie nginyitaga ngai cio ingi migwate warehe ngai wangu yana migwate ni ona ni ngwanjia riu process iyo ya gwika atia wa gucinyita wa kunyita riu mundu athiangia ngai wake kamunyita migwate riu agakorwo ndari kindu rikira ngai atuike uyu umwe tutungatagire mumbi wathi na iguru mwene mathani uria utagarurukaga uria kiugo giake ni perfect ni akoragwo akigeretie maita mugwanja ndangiuga umuthi turute wira thiku ithathatu tuiruke ya mugwanja acoke oiye kiruta icio the uria utagarurukaga niguo uria akoragwo akiuga o ni akoragwo akimenya kiugo kiu uguo na akorwo akigeretie maita mugwanja akorwo agirimite agakora ni gikinyaniru Shelmith arauga ati thie mwire mbwe iyo twi guku kinya tene na tene thank you Shelmith by the way na mundu ta subscribe ite no kwa andu ayo othe me live over 500 people kuri mundu ta subscribe ite kindly subscribe aya ni njitirie thimu ni matano ni ndona acha thimu ndukoe kono waire thimu ndungirario uguo kindly agikorwo ndu subscribe ite ri subscribe ndaguthaitha tu no hinya notification bell ni kule ndo mugaga atiri haya hatukuwa tunajua mnakuja live sikuwa najua mko live ni kwa sababu huja subscribe tondu mundu subscribe ite immediately twekira notification ya live na ira ni uracereirwo ni turari tuke live ibe ndanogire muno muno no live no ni ukura mo gwika ati gwita go concentrate dio ba ni zo ndihotaga ukoro wiho so kindly guys if you have not subscribed subscribe please it is so wrong ukoro kira natiko guo gwira ni ngithu ngugwa maundu maria makombe guku behind the scene guku na ndungata ai ni maingi ai ona ni njoi maingi muno no ukirangiraga kiro gukira eni riu no ruwi na ni gukinya handu riu thina reke gikwire riu no kamona gaka gaka uguo karane yo thimbu ucio kiri mukora mwanake ucio kwaria nake kwanjia kwaria na tareke ngwire andu ngukwirite ngukwiraga ni ndu akwaria uhoro uyu wigi uthamaki ndanahururwo ni andu aingi muno makinjira ni uthamaki ya thayu muno kaja tucemania andu aingi tukacemania na githu twacemania nginya umuthi tunacemania na andu aingi muno makinjira ni uki
athamaki athayo na andu matioy uhoro macokete kurani uhoro bado ngimabundithia mogaga ati nio aira eri niguo ngukwenda gukwira ni mogaga ati ni ndio umwe wa aira aria angai eri ngamwira aca aira ngai ni uyu no kanjira ruo gacoka gathikire kanjira ati basi ni moro wa Daudi ni basi ni ndi ndirakorirwo na he kiria he uraikara ro aranjire no wina mathani na kinjira na ndahetwo thiko igiri foromoke studio mau manyu mo kuhinga oko nduraje ndia kuonirie message haha ni uhike studio tutire live ni ngirajirie kanike ni studio ngiraji ni ngirajirie kanike andu ndio kana mamenyaga makiaria kano nyingi riu kuria ngai akurutite ri no ukio makio ni ciugo ciamo we ureciria gukorwo ugiikarira haha no kirugama hau ri ngai akurwirire bara cigana ni nyingi na riu mundu akiriria mwanake uyu bado wi kamona gatutige nake no riu ti murugamo wakwa ni murugamo ti murugamo ndina uira wa mbere atiriri wina wira ni kamona gakoja guoira maundu maria gekaga na saini karutaga oguo ni ciria-ini ni okay wakagage maundu guo na twaruta kodi andu aria moe kuruta kodi cia uhoro wigie uria mundu areka ngoguo ni kamuru gatungatagira ngai ya mutumia te ngai ya mutumia niki ni maundu riu ngiugo guo riu ni karamenya ngamwona we serious ni mwene ndeto yo na nikirona mundu aroka ndakora tiriri andu aitu roragai watho mundu oka ahitithania na watho guo mundu oka rona na watho mundu ucio ti wa ngai mundu uyu Johana ini torora kuguriri 19 Johana ratanyira guturiria malaika maru akamara bandu kagerie ni ndi ndungata hamwe nawe na hamwe na ariu a thoguo nyita wega o hamwe na ariu a thoguo aria magwatirie uira wa Jesu thathaia ngai ariwe tondu riri uira wa Jesu niguo roho rathi niguo yugite we aigua uira wa Jesu niguo ki uhoro wa yani roho wa rathi wacoka ate wainamirwo wacoka ate waturirio maru wacoka wekwa atia maundu macio ureka uguo niki kirathi na mbere niki kamutarona niki kiuru yani saitani okire uguo ingira murango-ini uguo yani ini takiheanaga uhoro wigi uthamaki nigetha mugoka muikio boxi ati manjie kwirwo ni ng'ania ni ndamuheaga wega from zero kuma Biblia-ini na ngamwira muthome na mandiko macio ngina video iyo umuthi uyu ndiri athario ni Saimo iri ho na kuria kungi video umenye tiriri mitaratara tugaga niguo gwaka uthamaki andu ni marajire ni hindi andu marokirire kuga ati ni uthamaki no horo cio ni tuheanite tugatariria ugathio ni ringi ndiruragira nyamu icio muno tondu ni ngithii thikiririe kaundu hanini jigue ni ga ku disturb meciria makwa ri ni nyendaga thikiririe umeru ni ringi thina ni nyendaga thikiririe kan disturb ni hota kuruta mundu ucio wi ku ndu no rungi gakorwo ndina wira ni ate ngai ya mutumia arafu wi mwanake uyu ni anjirite he ngari tukoragwo naguo cio cithio ciururagwo ikiheanaga uhoro wa gucokia mathani ngari cigana ona ni naguite tuhuthire indo icio kumwanira niwe muthamaki haya ni muikagio kindu tene agaturirikana uthamaki-ini niki mugaririkana atia na nduriko yacokete gukorwo ikingweta ati ni twaritie nayo ndurike we twire twaritie nayo we kwanza we ni mundu cio rita ria ndirikana na ona last year ni andemeire message no kana ku muri we na ku uguo ha uguo ku acoke gwetiriri ati ni turagithi guthigira ithanduku nake ku ni hena video ni ndiruga ithanduku tikorwo mauti Kenya na ni ndirikoneka andu angi makiuga to hera discuss aruka tikoneka ni ngauga rina bata na nikio rio kire guku Kenya nigetha rigatori kaigwo headquarter ni ndatarageria uguo na ni rikoneka riu ni ndiraregana na maundu macio acoka kuigwa ati ni turathi kuruta igathanduku na mundu akangweta Iko no ra na thina riu wi ndathi kwa ndanjia kwa associate na andu acio na ni mikora na nderethera gitumi gia tukorwo haria kirima na twina video twathia ku record video akiuga ngai ni arega
Tũgĩkorwo niĩ ngĩgĩthiĩ kuona kĩrĩma. Aja hau rĩu ona rĩu ndigũkĩra rũcinĩ njanjĩtie ũguo. Alafu kwa by the way nĩ kwarĩ Saturday. Rĩu alafu ndingĩathire atĩ njanjie kũruta wĩra kĩ ũguo. Ndingĩarĩ na maũndũ maingĩ. Rĩu ndathiĩte kũrara na kũu. Rĩu koguo ndarĩ hau njoke nguo nĩ ngari. Ĩrĩa menayo. Andũ arĩa ũcio ngina gũkũrekondi. Tũthiĩ kũ? Tũthiĩ kĩrĩma. Rĩu koguo rĩu no atharario. Nĩ kiuga gĩake atĩa? Saini icio cihũthagĩrwo cia ngoma nĩ irĩkũ? Irĩkũ? Icio rauga atĩ he saini. He saini nyingĩ. He saini nyingĩ. Avu nĩrona kamũndũ gaka Jesũ gekaga ikaraga ũũ. Nĩrona kabica gaka Jesũ maikaraga gekaga ũũ. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩ? Ici njiguaga nĩ hĩa. Atĩ nĩ kuchiri. Baphomet. No nĩ Baphomet. Na nĩyo the great Masonic sign. Nĩyo arama ya na ngũire nĩyo arama ya kĩrĩthahu. Kĩara gĩkĩ kĩmanicĩte atĩrĩrĩ. Tiga kũigua watho igua injiri. Na ĩno imanicĩte igua watho tiga na injiri. Na nĩyo mĩthingi ĩno ĩrĩ nĩyo ĩthondekete kanitha na mũthigiti. Kuma kwĩ Roma. Andũ maigana? Ũmũthĩ ũyũ no tũthire ta rĩu andũ makauga atĩ twĩtanĩte tũcokanĩre tũtuĩke kĩndũ kĩmwe ũguo no twakinya ũhoro wa maathani. Ndiũkaga tũgũcokanagĩra mũhuko. Mũranwo. Tũkorwo tũcokanĩre mũhuko. Niĩ ngĩkorwo atirĩ maathani mũndũ ona atinde akĩnjĩta atĩ tũiguithanie. Tũiguithania kĩ? Okay, matirumagĩrĩra maathani. Andũ acio ũraria ũhoro wao. Ta rĩu ũyũ wakinya itherero thani rĩa kana gũkoragwo na maũndũ maingĩ. Nona wakinya koja maathani ma Ngai na mũndũ. Gũkoragwo na maũndũ maingĩ. Hau nĩho wanjagia maicio mangĩ maathano wathirire. Na tiga ũguo tũgĩtua kũheana rũgano rwa andũ acio atĩ kuma hau ũguo atĩ kuma gĩtũmi gĩa makorwo me hau magĩoka kũheana ũhoro ũguo kwa media ũhoro ũrĩa wao ũrutĩtwo nĩ hena andũ maingĩrĩte hau kĩa hinya kĩmbia mũndũ agakorwo te mũnabii na ũhoro ũcio nĩ kũgũra agũrĩte akaruta mbia nĩguo arie nĩgetha akoragwo nĩwe wĩho akĩrorwo akĩrongorio ta Ngai tatarĩ maũndũ maingĩ matarĩ mararingithio no rĩu maũndũ macio mũtimo mena bata nĩ tũheane ũhoro maũndũ marĩa moru gũtuĩkaga atĩrĩrĩ Luka 8:18 kana 17 maũndũ marĩa mothe mekaga andũ mainĩ nĩ mageka atĩa nĩ makoimbũka atĩ gũkĩrĩ ũguo memenyagĩrĩria ũrĩa mũiguaga nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa wĩna kĩndũ nĩ okaheo kĩngĩ na kĩrĩa ũtarĩ agatunywo nginya kĩrĩa ekwagĩra nakĩo koguo maũndũ mothe marĩa maragio nĩ makankavwo maũndũ me hitho-inĩ nĩ makamenyeka mamenyeke maigwo ũtheri-inĩ na rĩu nĩ ũheane disclaimer ya rĩrĩ tondũ rĩngĩ ta rĩu rĩ no menya no ũgĩũkaga gũkũ na tũkaria nawe na ta rĩu ũmenye he hĩndĩ ndonete andũ makiuga atĩrĩrĩ atĩ tumĩongojea tuone nĩ thimũ tũraugire ũthamaki ũrathira mweri wa kĩrĩa wena twetereire mũno tuone nona rĩu rĩ nĩ wega ũheane disclaimer tondũ rĩngĩ nĩ thĩ ndũga andũ nĩ marakũgweta na ũmenye rĩu ũguo ũkaga gũkũ ũmenye watũngio mbara onaniĩ no ĩgwĩka atĩa no ĩkũgwĩre atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ tũngĩtia andũ mũndũ warĩ na thĩna fulani thĩna erĩtwo ikara mũciĩ ũkue akĩanjia gwathĩka ũgĩthira mũndũ ũcio nĩ umĩte ũthamaki-inĩ wa nduma akaingĩra wotheri kana ndaingĩrĩte thĩna ũcio ũgĩthira aigua maathani nĩ umĩte akaingĩra koguo ũthamaki ũyũ nĩ gũ-shift kahora kana nĩ kahora tiguo ũguo already nĩguo kũrathiĩ already process iyo andagoi nĩguo mũndũ ugaga andago already nĩ andũ nĩ maracoka maathani-inĩ na makaho na makahona rĩu gũthũraga atĩrĩrĩ mũndũ acoke ena muoroto nĩgetha hone athiĩ mĩtugo-inĩ me Ngai ti mũrĩa ng'ũrũ rĩu ũmenye nĩ kũrĩ maũndũ megiĩ atĩrĩrĩ mĩtĩ ĩrĩa Ngai aheanĩte nĩ ũkorwo atĩrĩrĩ wĩna ũndũ ta rĩu ũngĩkorwo wĩna cancer kĩndũ kĩa mbere number 1 nĩ kũigua watho number 2 ũheo kĩndũ ũngĩrĩa nyamũ
Stage ona fai tiga ru 4. Okay. Riu tiga nekinya fai. Ikoragwo 4. Riu 4 yo muico. Ungirumirira tu watho. Igathira. Mundu ucio kiu niki kia muhonia ni process ya kuingiria thamaki ni ya muhonia. Mundu ucio ene muru atia. Nducio ndonendaga yani undu ucio ndanatariro mehia maria arari namo. Na tujite wega tondu tugithoma ibuku ria no ko tugigena na tugathoma hindi wengi. Ni tukoretwo turihia ni gutiga turatiga wehia. Tumundu mundu arajegura atiriri kumarira acio ari undu wehia ti uguo ndemwihia fio ni gutiga turati ni na noho gwenda tugi atiriri riu ukiuga atiriri ni ubatie kuhikia mundu ethingi na we wahikaikirie thingi we garu atiriri okoria hikirie thingi mahitia ni makwa kana ni ma Ngai ni maku nu niki mahitia mo marenda ko twekiria iri tucokie turacokie na ruga korwo kwi gukorwo undu ucio wi mwega uka ati andu othe marerwo ingirai bata mundu uri ugwathika oherwo ati he ungiruga ati muthamaki ni mutumia ni ora ukiri mundu anjuri atiriri mundu ucio ndagituika more wa Daudi ati agwitwo muru wa Daudi hera andu marauga handi na guoya. But you know me am a host. Riu ndingikorwo ati ndingihura mundu othe guku by the way. Ndingihura mundu te mundu ucio rauga ati ure virus turario horo wake ati ni like video wikia video ko ndiko like ni like uri roiga ndora mujo njirite ndikone tige kurora haya by the way he riri ino ngire na message haha no wambirie kurumirira maundu macio kihona. Tukire na ingi yes I think it is here. Tukire na ingi ukire ndo ingi pio muno mundu igeraga kwire andu gekwire oro ye muthura njiria atiriri tegwire ni wata ukorwo ndwari na thina we ugithira tareke nie ngwire ni ndari naguo we wata ukorwo no uhoro we nduri wakorwo thina ini uriku tareke nie ngwire ndi muira ni mundu akanjira atiriri wata ukorwo uhero we uheanaga nduri wakorwo thina ini ni reke ngwire ni riri ngoretwo thina ini na thina ucio gathira ni undu wa gwathika ndigo nyita maundu macio na ruwi ndirabata alafu we uhoro uyu mundu akorwo gwathikire ni mundu uyu gakuga uguo ni mundu na atiriri na uhoro ndirarihio na uhoro uyu ni hinya ni kwaja ni hinya ngorwo ni ndiraiywo tondu na ndigitire kindu ndiretio kenjiki uguo kenja thike nyoka maundu maya ti maria Ngai maundu taru njuri atiriri maundu maya mundu akayo he mundu anjiri atiriri maundu maya eti Ngai wathanite no ndwike wa Illuminati ni gutuika ni kumathikira na ni Ngai goigite ungituika reke ndimeathikeye tu ona gutuikaga andu na maratwira ni maritu tareke nie ndwiti maritu reke ngerie tonandiro tonandirari mundu igaraga haiya mundu thina athira niguo thina rari naguo riu akiri akenete yo mundu anjiria atiriri ndagitari ungi wa Eldoret aigua oro uyu uga atiriri haiya oro uyu ni ro andu maigue ndamenya atiriri urathi kwira muhunjia agagukurira maitho kae muguruki uga ati ni uhoro gukokenereirwo niguo ati uhoro cio iri hunjio ahunjia mawe mautenyeri ihenya andu mawe uguo ati oye niguo guguthie aca guikaranga wapi urathi kuga ati tubuate mathani ugetwo hauja ni tigeti ni kuri Ngai no kugaga mathani ma Ngai. Okay na baadhi ni 0705 tha reke thome comments cigano 560 757 kuga na peka ari uru 0705 560 na warikia 757 thayo Rusho Saimo Rehei Manase acokie ciuria cigano na thina ndaigua rio ni video rano nae ndoragio gwa ati ono muthenya wa uthamaki ni kuga ndiroiga nyuno riu he mundu riu mundu wikete mathabu ni ekuremwo ni video no ino remwo ni video ni ukuremwo. Okay ni ukuremwo taru ni tagio ta kumuhost niki ni tagio ta uigara ndi muhost agikorwo ndekwenda kurio kiuria Manase ni ndigiota ndigwicira no akorwo na thina Manase ti urogia ciuria ni okiugie
utekumuria undu ndioi haya ati aje topic ili officially wewe Morini Mwangi wethi ukome ndona nĩ thaa cigana na nĩ tũthigithirwo nĩ thitima ũmenye tũrahũthĩra generator mũkũigua gahora chui thitima gũkũ ũguo nĩ ihandi tũratumia generator we are using the generators yes haya Rusho account point Saimo wachana na tai bro Ken mfanyi biz arajira ndigacoe gwikira tai Ken Saimo nĩ hira nyoko muthi Ken no nyende uhe gitumi kimwe nyoka aiguire ugibundithania itigu nĩ mũhiano wa nyoka ni nĩ ngũrĩ ũndũ ũmwe ni nona ũngĩona ngĩrũmĩrĩra ũndũ umenye kana ngĩtiga gwĩka ũndũ rĩ nĩ njĩkĩte research ya ũndũ ũcio na ngakorwo ndi convinced wanyita taruta ta iyo wigirira haha thaa ici ikuruta wigirira haha tuone hana andu nĩ ndiramenya ona nĩguo hana no kanua ngina kanua gaka ndona ũrĩa ndĩ smart we atire ucimati iyo we ngũngĩrirwo haha haya thayo Saimo we Saimo hujui Manase even in other channels he doesn't answer questions to you by the way ni nyona okay no problem no atiguaga igwe augaga ngauga rucio gutire mathaa ati ndikwenda gutinda ngithoma ni wa mbere ndiri na guoya na ndiri mundu ndiragitigira ono mwe intimidation ni ndirenda maundu macio my intimidation ati mutinde mukinjuria ciuria haha uguo ni mutikunjuria ciuria iyo ni umenye ri ndingĩũka haha niĩ nyambĩrĩrie kwa accuse mũndũ taru ni reke gikwire Simon reke ngwire ũndũ ũngĩ nona mũndũ agĩũka kũnjĩra atĩrĩrĩ Russo wĩkĩte ũndũ mũna nĩkĩ ta makanini thĩ ũthikagĩrĩria ndigakorwo ndĩrauna watho na ndiramenya niĩ thikagĩrĩria I know na thikagĩrĩria no ti ũkorwo nĩ kũhũrwo ũrahũrwo tũhũ tĩwĩkĩte ũguo yani ũnjũria ũndũ nĩ ũrĩkĩ ũreka ũndũ ũcio nĩ ndiũkinyagira na no nginya komiti ugo ya kũnjĩra ndi ũndũ mũna rĩu niĩ ndionaga njigua atĩrĩrĩ nĩ maheni rĩu andũ nona andũ maheni andũ nĩ maheni no ndaraiga maheni nĩkĩ by the way andũ nĩ mendete kũjudge mũno na rĩngĩ gũteng'era kuo maheni no ndaraiga nĩkĩ gĩtũmi ndũrauga nĩkĩ gĩtũmi toyojei maheni niĩ mũndũ ta ũcio nĩ gũtiga ndiganaga nake ũngĩagio atĩa kana ngwĩre kana ũnjĩre njĩtagwo Rusho ngwĩre nĩ maheni wetu we Rusho ũngĩagio atĩa na mũndũ ũcio nĩ tũgũkira we ate ndĩthĩka njũkĩte maheni gwĩkĩra tai andũ nĩ mararehe thĩna wa tai no niĩ rĩ ni by the way I don't have any problem gwĩkĩra tai kũrutĩra o maũndũ make akwĩre niĩ ndingĩkĩra my own dad yes no na I know ucio yes I know no niĩ tondũ ndakorwo no higire ti kũhiga wĩathi ndũrĩ tha nekagira wĩathi ndũrĩ tha ekagira nguo cia white wĩathi ndũrĩ tha niĩ ndĩ ndakorwo ndĩ convinced gwĩkĩra nguo cia white until I know we nguo cia white ciagĩrĩrwo gwĩkĩrwo nĩkĩ tai yagĩrĩrwo haya ũguo kũringana na Bible nĩ ndathoma nĩ maũndũ macio mothe ngakorwo gwĩkĩra nguo cia white nĩ surprise ciĩko njega George nĩ aranjũria atĩrĩrĩ Saimo we wĩ watho-inĩ gũkorwo wĩ watho-inĩ nĩ kuga atĩa nĩ ũraigua nĩ wathĩkaga nĩ wega piu bado Rusho afu nĩ gũthiĩ tũrathiĩ rĩu ingĩra tũrathiĩ twĩkĩte atĩ tarĩu we ũreke kwĩre atĩrĩrĩ he ũndũ tũkĩanjia ũngĩekire roro ũndũ ũngĩ tarĩu mũndũ nĩ agethire ũguo atĩ gwĩre atĩrĩrĩ kũringana ũrĩa injire hunjagio agũkorwo divisi ũrĩa gakũrũ igwe tongĩkarĩa no rĩu nĩ gũkorwo ndũngĩkarĩa rĩu ndũigua atĩrĩu tondũ nĩ njĩkĩrĩte ta indirĩ watho-inĩ ndĩkĩo ndaũria kana andũ nĩ maramenya gũkorwo wĩ watho-inĩ nĩ kuga atĩa ta ihe handũ ĩrokanĩra na watho nĩ mũhianano nĩ wa nyoka hau nĩ ti ndũrĩ watho-inĩ tarĩu nĩ wĩhumbĩrĩte mũtwe ũcio nĩ watho nĩ wĩkĩrĩte nguo nĩ watho yani hetwo mũndũ tũmwe he mũtumia wokire haha
nä ndä ronire må tumia å cio kå nene må no no horo å yå tå raria biå arageria kå rå mä rä ra biå arä ha arä ha kä endaga gwä ka rå gano rwake nginya ngä mwä ra mbothi tondå njuri rä u caimo nginya ndä rarigwo kana nä må thuri wakwa ngå tigana nake yani ndamå thikä rä ria å rä a ara understand watho ngä ona rä u å yå nä guo wä ragwo atä rä rä nä å tuä kä te må rigo harä we tondå atä rä rä eke ngwä re nä ndäramenya nä atä å guo nä å igua na må ndå å cio no weke å guo kwä andå mahana å guo kana he andå maramä ki å guo må ndå akona no atigane na må thuri wake tathikä ria å horo wa mbere nä wa andå othe å horo wa watho å rabatara gå kinyä ra kä andå othe å ngä korwo wä må tumia na nä waigua å horo wa watho ndårabatara gå tigana na må thuri waku tondå gå tigana na må thuri waku kwanja nä kuna watho na nä ndä roiga å guo nä ndä roiga å guo ngärethera niä må ki wa gå bundithia å horo å cio tondå nä kwä ragwo atä må ndå å rä a å kwenda nyina kana ithe gå kä ra å horo ndagatuä ka wa å horo no thikä rä ria nä å gå tå he chance wä må tumia angä korwo må thuri waku ndarä araigua å kwanja kå hingia maå ndå marä a må taranyitanä ra å tå he chance twambe tå thiange tå kinyä rie må thuri å cio waku å horo å hå the ä yo nä yo njä ra ä rä a hå thå må no ti gå tigana na må thuri å cio tondå nä gå korwo å kiuna watho nä Simon wanyita å watarä ria wega må no å tå he chance å horo å tå thiange na mbere nä kä o nginya ndathire kå rarana gå kå guo heho-inä ngä coka kwä rwo Ngai nä arega tondå ndärenda å horo kä å kinyä re andå aingä no nyita må ndå akanjä ta ona ngetwo kå nene ngona må ndå å ngå oka gå guo kä å guo ta rä u video no twarä thondekä rwo twarä twä ke ira ndauga ndä raikara gå kå njeterere twä ke nä getha atä rä rä tondå ndä na bata na andå maigua å horo nä getha atä rä rä må ndå wä na må rigo atä nä hagä te å ndå thä na atä må thuri wake nä må thuri nä we wiguä te tondå bado å horo å cio å rathiä å guo må thuri nä we wiguä te må tumia ndaiguä te hote bado gå thiä å guo å horo å gä e na hinya nginya må tumia akorwo nä ekå igua å horo å rä kå nä getha å horo å cio å hå the to å horo må gä ka wä hamwe nä må hå thå taki nä guo må hå thå tondå atä rä rä atä wa Maina agakorwo akä menya atä rä rä angä kuona na må ndå na hå thä re ciugo cia watho angä kuona na må ndå ti å maramari no å korwo nä kå må hikia å ramå hikia agakorwo ecua igana ti å maramari kä ti å maramari wä ho atä kugongea na må ndå å cio agakorwo ecua atä rä rä må ndå å cio mena Simon ä angä korwo nä må tumia wene ti å ndå mareka tondå koguo å ndå å cio koguo må ndå å cio å ndå å cio koguo å må hete thayå kå ndangä tinda akiuga atä rä rä marä irie atä a maugire atä a mekire atä a ndigä nyita gå tirä kä ndå ta kä rä kå gå tirä kä ndå ta kä u må ndå å cio esawa na nä kä o wä tagwo å thamaki wa thayå tondå from mind to action twakorwo twä na thayå ndå rekå wä ra må thuri waku ndå rekå wä ra må tumia waku atä å kore tä rå he må runaguo thekaga video nä ndanakora må thekete biå nä ngaigua ona å ndå ngä ciria atä kuma hau må rathiä må kå renga keki na nginya hatirä å ndå ta å cio hatirä nä wona rä u å guo å ndå ta å cio nä rä u atä rä rä nä andå igana mangä understand må kiuma hau hatirä å ndå tingä no tondå rä u niä nä ndä remenya rä ndingä thiä beyond that nä wona ta rä u må thä å kwä na story ratirendi atä må tumia wa må ndå må nene fulani atä må thuri å cio angä orire må irä tu wa wä ra å guo må irä tu å cio nä abutwo må thä nä matiganä te wä ho a media nä å guo ĩni nona arabu ta rä u Ruco rä nä kä o ndä rauga atä rä rä andå moe å horo å yå arabu rä matigatua å horo å yå må rigo nona arabu rä andå må nona rä rä batiä gå ikara må ndå na free Simon akegwä re free nä kuga atä a må tumia waku ä ndagakorwo må ikaraga nake na hinya hau hatirä gä keno ikara nake free
ati ona ngenda yani niwe urenda guthie yani niwe urenda guikara nawe niguo aroyuna kabanjika yani nyenda guikara na Simon yani ti kiundu umwire ungithie no ukuraga ti uguo akorwo tiriri na free will ire ya Ngai iria endaga hari ithuĩ ona ithuĩ tuikare nawe uguo very true tuikare uguo tiriri korwo atiriri ona giko tathikiriria angikorwo ni kwiyendera ona giko gya kigo gikorwo gikina mwago agiko mundu ucio ni kwiyendera ti kumwira uramwira atiriri no nginya niguo kana ti guo ni na riu na namba no na namba ya thimu akirezi 705 riu mundu tondu oguo ndirakirega ni ndona ringi andu kiria tuma njuge uguo ni riri taru ndi kuri ni ndona andu makiuga reke njari uhoro wa tai ni nyoka for example hari uthiaga no nginya wikire tai no riu ni kuri mundu ungenyita uhoro we uge ndigucoka gwikira tai wira-ini riu ni nyoka ni ugatiriri na hondaerethera atiriri angikorwo ti possible undu uyu gwika no riu ni possible twape twaririe mundu ucio ungi ni possible no riu nditiga tondu ni ndaigua uhoro ucio abotige he we ona ndungiruta wiki ati urio tutige nawe tori uhoro wa andu mekina taruta secondary very true taweherie tabotige no ngugaga atiriri tawe tutige nawe ona ndirauga ni na urute ona thaici no rute ikienda niho ndauga atiriri ni kuri andu uyu maroya ndakora uhoro wa mutumia ucio waikarire hau ni uri uga atiriri ni ndamuthikiriria koguo tuheo chance tutharikire cukuru yes ni kahora na ndugathi gwika undu tondu tari uri no ndu ucio urahuthira hinya we ndukahuthire hinya na njire ndu wega timu iria iraheana iracokia uhoro wa watho mitigirei maundu maria marabatara kuhuthirwo hinya okoro urona muthiru waku batie gukua kana mutumia waku batie gukua tigana maundu macio we very true we tigana cira ucio we tigana ki judgment ndiri moko-ini maku very true we katiriri tuhe chance tumukinyire tondu tareke gwire Simon no igire ukorwo wi watho-ini ni onyita wakorwo wi watho-ini wa maina ndaingirite gukwira kumwira gwaku aingire tiguo confirmed no nginya be thikiririe uhoro etiguo tiguo confirmed ni aigua tiwe onyite wega ni uhoro uyu turaheana o mukinyire bas ni onyita koguo ndari arakinyirwo no nginya undu ucio ndungiuga atiriri we ni ugukua ndungeje kumuthirete ni ati we ni ugukua we no leke no nginya uhoro ucio umugire leke ngwire atoigue tondu no akuire we very true omeno akuire no ajigua na kuwa aigwe na uhoro ucio ni na understand ni na menye atiriri tondu no menye kiria kiratuma no ru atiriri no kwendaga heo chance we we muthuri wake we no wagirwo cokerere ni ugukua ti uguo niguo muhe chance tondu we ni andu aingi muno makorete makinyita uhoro he partner anyu mahe chance anyita mahe chance yake tondu atiriri taba mandu meikie kiondo-ini gia atiriri mundu ungina ni anumite nie akauga ati kamundu gaka niki kararia mundu gaka gekirite atia he mundu warumanite uguo agicoka muthenya umwe agiciria atiriri ake twege atia reke ndimuthikiririe kumuthikiriria guthikiriria kijia kunyita uhoro tabe eikie moko-ini kana eikie kiondo-ini kana kiratu-ini kia mundu ucio uri ekite amuhe chance na andu mamenye watho ni ki na andu matikanyite uhoro uyu wa mbere ndukanyite uhoro uyu no rimu na ndukakuye uhoro uyu ta murigo maundu mothe ni Ngai uhotithagia mundu niguo Ngai athia gukuhotithĩtie no riu ni kuri mundu ungiukira ruciere mwana guku he maundu mangikwo he maundu mangikwo na ndu manyita he maundu mangikwo taru kwale muhiano uhoro wigie kuruithia mwana waku ti undu umwetereria ati umwerethere to na ucio mwana abatie kurua na thiko 8 umenye by the way ona no uge kiria uhoro wa kuruithia mwana mundu ona ndanamba kunyita uhoro ucio wega kana amenya niki rucio ni uga turuthie ciana uthi unyitite twana twaku tuothe tuhi no ambia please ngaruwe uri uhoro ucio urabatara we unyite no ti mwana umenye ndi he maundu riri he maundu maku na he maundu motafati kuna ucio tete mongo ucio tina ciana tu ndenda tu muruwe ni mugwitikira ti uguo no ni
ona wewe mwenyewe ureka uguo ri ndugeke undu ucio ti tondu ni waigua ni twagweta guku thie urikire undu-ini ucio umenye ni gitumi unyite undu ungiota kwerethera mundu ni wanyita na tuge ni thayo ngwiciria hau ni muge na ihinda riega ni kamera riko yo ironi yo muona mwetikira kuigua maathani mugie na thayo na ni guthie turathie ni twarikia ona ni twarikia menderia migura tuthie broti ndina cio iria ndina cio kuria Kithioko iria ndirakwenderia ciringi 130 cash na installment plan 150 ukaigira deposit ya 50 balance ukariha na mieri 6 ngwiciria ni mwanyita hau broti cia ciringi 130 na ndimwire undu umwe by the way iyo party ya ikiko no uguo ndauga ati party na ukareka to uguo ekei toro no tabo yo igie moko-ini ati wari mbura matu na ndo iguaga he mundu na thina wakorwo na party na kauga ndaiguire ka uhoro itareke tuthikiririe agathikiria kamera tiriri we ni ndiranyita no efua fuata ndinona geko uguo fuata kamwira ni nyite he andu matani no he andu ugu ndungika uguo ndungika atia maundu macio broti ndirithie na mbere kwendia ses ndaranyita undu wothe turauga tondu ni arakorwo confused tondu ruga mara kurua mara kihiko hatiri ndona umwe wanyita ses ndukamake ni gucokia video na thutha ni uguthikiriria Kadhibi na show thank you ni undu wa ku understand he microphone yakwa anga ni irora pole the microphone better than Saimo microphone yakwa ikoragwo Nigoragwa ni ndegurire mundu gwitwo Roba Hope haya kwani show leo ilikuwa imeanza saa ngapi Roba Hope ndo subscribe ite nikio utaramenya show yambirie thaa cigana niho ndauga atiriri subscribe nigetha immediately twekiraga notification after like before 5 minutes tuanze show nitukoragwo twekirite notification nigetha immediately twekira notification iyo ri igakwala so subscribe karibine ndakweithia hau guo thayo haya hau ha broti ni sawa thayo broti ni 130 na cash ni 150 broti cash ni 130 installment ni 150 deposit ni 50 balance mieri 3 na he ndona marendia broti guku na ti oru no ucio ti murugamo wakwa kindu giothe ukagura guku online ati tondu mwacemania haha kwa Saimo K he mundu endia broti haha he mundu guonete akendia broti ucio ti murugamo wakwa broti iria nyendagia ni iria ndangathite haha ona to broti o kindu giothe ati tondu mwacemania na mundu guku gikagura that is up to you ni kindu kiria nyendagia haha ni ngoragwo ndigithurimite akorwo ni kambuni ngamenya ni kambuni genuine ngamenya maundu mothe mesawa riu na ngikwenderia ni ndie na thina tariu ungikorwo wina issue yothe ya tayari no hote gucokia kiuria ungikorwo utunyitwo ni tayari of which ngwiraga ndutite wira na miaka irathie hakuhi na riu kuma rire ndambiririe show ici ciakwa ngoretwo na tayari ndiri ndaigua undu wothe na kungikorwo kwina kiuria ndie ndirinde gucokia no undu ungi wothe riu ungiuka beyond that kindu itatangathite haha that is not up to me kiuru no muthi mwendanirie na kuu ni itariho so thank you muno ni undu wa kwirira show yo muthi na mwitikira go subscribe nitumwendete muno mugie na ihinda riega we love you so much asanteni sana ati heire andu eri uhoro uyu raheanwo ni Russo ngemathondekera nduthi mauga ni mariukaga ndemaheage uhoro je ni atuika muheani uhoro bado nake asante thank you ke ni hega Eunice Njuguna arauga Saimo na mirugamo Eunice reke ngwire maundu mamwe ungiaga kugweta uguo ri no ucokagie ciurio utangihota gucokia uguo no nginya tukaroraga uguo maundu-ini mothe watho Nigeria Wainaina John okay thucito ciothe ihuke na no video no nimekurehete thina na ithueta ki Wanjiko Nyaga tariua ithueta riua okay riua rigithwa niguo kwiragwo na me ana mundu ucio ni angiranjirire ni nginya ri nietha ndakorwo itakuite na ni riu nyanjie process yake ya kugura thina riu ndananjira ndukoragane reke tukoragwo guku ndaugire ona actually undu uria ndaugire ni riri aikorwo bibiu ni uhoro uyu niguo turahunjia na ni turarumirira ri to kwaria na kanua na gucomment guku reke nginya ciiko cikonekaga even how you relate to other people uhoro ucio konekaga uhoro wa tai ni riu uhoro wa tai ni niguo ni muiano wa nyoka
na anjithia anjithia matiarĩ na muoroto nĩ ũkoraga mũndũ rĩu maũndũ maingĩ twĩkaga ona ndũĩ gĩtũmi kĩamo rĩu mwanjithia wamo ta rĩu na ndwanjithia mũndũ wanjirie gwĩka ona ndũĩ anjirie guo nĩkĩ ta rĩu no augire atĩ rũcinĩ kũnyuagwo mũgate na cai handũ ũkarĩa rũci hwainĩ ũkarĩa ona no augire tũrĩage thaa mũgwanja ũguo mwanjithia wa ũndũ nĩ akoragwo na ũndũ fulani andũ magoka maingĩrĩte matoĩ ta rĩu nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ okorwo ta rĩu nĩ gũtumĩria ũgatahĩka maheni no nĩ maũndũ maingĩ marĩa twĩkaga mũhuro ũyũ wa riũa mothe makoragwo maumĩte mwena wa kĩrĩa wa iria-inĩ nginya nguo ũgĩkora nginya nyamũ imwe ta rĩu ũngĩkora nyamũ ĩno ũrĩa yandĩkĩtwo ũgakora anyway Ngai nĩ agũtũteithia maũndũ macio mothe. Thank you. Nĩguo. Asante sana. God bless you so much. Mugie na utuko mwega wa kirathimo. Asante. Thank you. Thank you Mr. Rusho.